kunyita ugeni mwiroreri wa Inoro TV gwiraga guku modo makome sawa ta utokoraga mwena wigienda kogo to furudagi modo ma orugi utakorihio naki tafaria ne yaku ya irio to githeri na muthenya wo mothe ndina mugeni wa mwanya muno ni mugeni twendete tado uyu ni mugeni twandikire hare mwena wa Facebook page atwira ni enda uka gucera na ithui kana kuruga na ithui na niguo ko gitikia ni twitaga andu aria makoma gitwandikira ni nguthoma comment iria atutigire na iria atwandikire niguo tukao tukimwita atwandikire agitwira hello I'm Paul from Nakuru akiandika namba yake ya thimu hau akiuga can do some special breads and pastries etagwo Wachira wa Mureithi etagwo Paul Wachira wa Mureithi no umuthi ndakimwira ni agugioka korwa akiruga na mundu witwo Peter Wakaba korwate chao Dasa Jirigevi Dasa Jirigevi Paul yes how are you I'm good tigo magwita Paul agi Wachira agi Mureithi ko ya gijiro sine jigwira magwita Menya riu letagwo general pia kule wira-ini okay ndutagira kule na Ikuru duka itagwo Clean Shelf Supermarkets okay kune kule tagira wira ndacoke gatho ni gukodi riko-ini riri anyu njuke nyongerere ugi na ni nduike wa kuhiga mwena wa bici karibu asante sana ndaigwite urenda hakukanda mutu ni ndenda handu nguhuthira maso ici ciakwa kuhinya mutu nginya enda kuma mai ume ndio tatigo kada mutu takira wakapagusa akuhariria ga special menu ga kukana muka wikanake and akora gitura nikitoko tukiruga karibu sana Mr. Wachira asante sana ugine wa muthenya wa muri tuko tukiruga marimi chicken tuko tukihuthira indo nini muno tuko tukihuthira cooking cream tuhuthira sun-dried tomatoes tuhuthire parmesan cheese githuri kia ngũkũ garlic powder onion powder oregano itunguru basil tuko tukihuthira garlic tuko tumenyuanirie na ka juice tukunyuanira juice ya muthemba wa pineapple mint uri ko kemutiga muruge wa metamarimi chicken pasta amore kiere orugwa metha ndito kiyo gochikagira tuko no ni ndio gicoka sawa thank you ma Mr. Wachira yes tukwambia na utheru ndio moko hau marination ni tole kwambia na grate ka garlic kau garlic gaka ni kono kidibire na kahiyo kahiyo ni nagi ko ito na riu tugikirite ka garlic gaka ri huthira mwena uriku huthira mwena ucio wa kale kanini kaulike uyo turaruga githuri ko gitungu tugu ni tukwamba tugitinie tugiambe itago kwahorania tukiahora na gatagati tukirege to strips ikuruga long strips ndio na garlic gaka taga kirita wega kina kanya mwire kau soke wa paprika na sube na herbs hiyo ni muthemba wa oregano herbs ukoro gicitukania ciothe haha riu ndekiro gicitukanie wega nagereire ka garlic kau gaka bas riu twakora tugithondeka riu ikire ringi chicken masala koho bas ndio kile tukanie wega riu twakora tugithondeka special ni herbs na mixed spices itari firifiri no riu ingikienda kuhuthira ga firifiri no nyongere hari ugende kro spice ri no wikire thini wa herbs cito nuko ino ito irugagwo na steps igire ndi tukumiga hau ikimarinetaga ri tukwe itunda rito tugitinangia teka mukori kau gatagati kau tugiko tugikenda tondu tuko tukiblend gatagati wega nuko ino ito itago marimi chicken ri ya inventro ni iri tuere itu ari mahorere cyo umwe niwe wathiye gucera kwa murata wake mwira atiriri
Rugira kindu. Akimurugira. Ya murugeire ri. Aruma ikaire mbere ri. Amwirire atiriri. Which dish can get you a proposal? Akimucokeria kiuga. Na he hau niho ritwa riu riumire. Maremi chicken. Rĩu niĩ ngĩmenyerete mwena ũrĩa wa mĩtu. Menyerete mĩtu? Rĩu gĩthũngũ rĩmwe nĩ gĩthiaga ũguo gĩkanjũra. Tondũ mũtu no kuga ndawa ya kũimbia. Ndawa ya kũimbia. Maĩ. Cukari. Cumbĩ. Iria. Rĩu gũka nĩ mwena ũyũ rĩ. Gĩthũngũ ndũgakĩhũthĩre mũno. Korwo ngĩtinangia sun-dried tomatoes itũ. Igereire njĩra ĩtagwo drying. Drying. Kana kũmithia. Na twakũhũthĩra ĩtarĩ nyũmithie nĩkĩ twahũthĩra ĩno nyũmithie. Ũngĩkorwo ndũrĩ nayo nyũmithie rĩ, no ũhũthĩre. Recipe ĩno itũ ndĩrenda kĩndũ kĩrakua kĩongerere gathubu. Twĩna iria na cheese na cheese mĩthemba ĩrĩ. Rĩu cheese ici nĩ njiguaga hena ĩtagwo mozzarella. Rĩngĩ njiguaga ĩtagwo cheddar. Rĩu ĩyo ya kerĩ tũrahũthĩra cheddar na mozzarella cheese nĩgetha irio citũ cikorwo ci creamy. Creamy. Okay. Nyanya itũ no ya kuongerera mũcamo. Na kuongerera mũcamo. Rĩrĩa ũkũrĩkia kũmithia nyanya rĩ, ĩkorwo na kamũcamo kana karĩ ka ũkĩ. No ndĩrahere cukari. Ĩgacoka ĩkongerera gatanginess ka mũthemba. Ũguo kĩrĩa rĩ, aiguaga ĩrenda kũrũma ĩkaire ĩngĩ. Okay. Hau ndwagĩbundithia ũndũ wa ndigũthiĩ kũgũra ta kiro 2 nyanĩke. Uga nĩ kwanĩka riũa-inĩ hatarĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kwanĩka riũa-inĩ, no nĩ yendaga process kega, nĩ wa gũkĩgĩrĩria bacteria, to kũiga tu. To kũiga. Kahuti ke haha. Nako getagwo rĩ. Getagwo ti kabeji. Ndũkwĩrĩte getagwo basil. No nĩ ka fresh oregano. Tũgekĩra thĩinĩ, gakorwo na kamũcamo keho. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katani-boost pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku-express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ. Thirikari kũranĩra gũthuthuria mũtino ũrĩa ũroragire mũmbunge Johana Ng'eno. Bara ya Amerika na Iran nĩ kwagagia wonjoria wa Kenya. Kanitha gũkomithia ũteti wa ngũĩ na kũhũthĩra nyanake. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya ngumo njũru ĩrĩa yatwaranaga na itũũra rĩa Ndũndũri.
ngwiraga wi riko ni wega wako wina kaumenyo andu angi matoi na niguo twetaga uge wa riko na muthenyo wo muthe tuko twina mundu uko gituonia uge wa riko na ni mundu kuma sukuru iria uko agitwira kuri umite na ni ari tubundithagia maundu maingi niguo tukamenya atiriri ingikoite na kinari ingikata kana ingikode na kinari nenda gwika undu munari ingikatia mwiroreri wa Inoro TV irio togitheri njitagwo Veronica Kamau na ndi mwarimu na umuthi ndirenda tuthome uhoro wa kubanga metha riria turaria irio citu riria turabanga metha ni tukoragwo na indo ciganona tufataraga tondu ni tufataraga kuria na homa ni tufataraga kuria na kahiu na nicio indo ici urona bangite haha ciothe kugo ndirenda turore riria tuharagiriria metha niguo mundu oke aikare ari ategutinda akihiuka riko kugira gihihi giciko kana kugira kindu kiriganire na ngwamba njehererie giti giki haha tondu riria urahariria metha twiragwo gigithomo rwagirirwo ni gukorwo gikiria guoko gwaku mwena urio ngi wa mundu wikarite thikana haria guest ari ukaikare kana mugeni haria ari ikara riria turahaririria haria mugeni eguka ikare ni tukoragwo tugaga niguo hote kuthima haria kuigirira indo ciaku twanjagiriria kuiga gathani gaka na gathani gaka riria turaria kahuthikaga na kuigirira tumahindi riria warikia kuria no tukianjiriria tukaigaga haha gatagati niguo gahote gugutongoria urio gwikatia urio kuigirira indo ici ingi then tuigirira gathani kau ungirora kwina mwena worio na wa umotho tugaga mwena worio niguo tuigaga tuhiu mwena wa umotho niguo tuigaga homa citu kugo gwenda twanjiririe na kuiga tuhiu twitu na hingo ciothe tukihariria metha tuigaiga indo citu kuma haha thiini homa iria koragwo haha uroretie nanja na homa iria koragwo haha uroretie nanja kugo tugaga twanjagia from the inside to the outside noguo niguo ndirenda gwika na uharagiria metha yaku na indo theru indo ici ciakwa ni theru koguo ngirora haha ndina kahiu ka nyama nyitite haha ni urona ni gaceke karaihu na nige kuhota kurenga nyama na kahiu kau niko ngwanjiriria nako njigirire mwena wa right ikaigirire hau na twiragwo ugathima na kiara giaku giki kinene twagirwo no gukorwo gutigia half an inch kuma metha-ini koguo ngathima ngaigirira kahiu kau gakwa ndarikia kuigirira kau ngoka ngoya kahiu ga thamaki ngikorwo menu yaku ina thamaki na ni twi thamaki ti nyumu koguo gaka ga thamaki ona gatikoragwo gekoge muno ukaigirira ga thamaki next ugathima na kiara giaku then kumanagia na hau ukoya giciko giaku gia thubu na ugakiigirira hau ucio ni mwena wa right twaiga kahiu ka nyama kahiu ka thamaki na giciko gia thubu then tugoka mwena uyu ungi uria twagirirwo ni gukorwo tukiiga homa twina homa ya kuria nyama ukaigirira homa yaku ya kuria nyama na tena uthime na kiara giaku giki kinene niguo indo icio ciaku cikorwo iona straight line wathima na kiara kiu iyo ni homa ya kuria nyama tucoke tuigirire homa ingi ya kuria thamaki then waima hau riu ni twaigirira indo cia kuria irio iria mugeni angikorwo akienda kuria ikuharire irio ni twaigirira indo cia kuria irio twarikia kuiga cia kuria irio tukaiga indo cia kuria matunda na tuigaga homa tukaiga homa irorete mwena wa left tugacoka tukaiga giciko kirorete mwena wa right then twarikia hau twina ngirathi ya mai tondu no nginyagia mundu anywe mai hindi ria uraria na ni weno ngirathi utugaga tumiigagirira at the tip kana kamuthia-ini ga kahiu ga kuria nyama na ngirora kamuthia-ini gakwa ga kahiu ni kau iyo ni ngirathi ya kunywa mai na hihi waga kuria ndamiiga inamanite niki tondu tumigaga inamanite tondu indo ici iria terera riria mugeni ariuka ungimiiga itainamanite no igie tu particles twa giko kuguo mugeni ariuka oneta umuigire kindu gitari githeru twariki kuigirira ngirathi yo ya mai no akorwo hihi mugeni ucio na kawaini ekwenda kunywa kuguo ni tukaga na ngirathi ya waini na ngirathi ya waini tumiigaga iriganitie neyo ya mai no ngirora ciakwa ndiraiga irorete na thiini u niguo mugeni uyu ungi okorwo na indo ta ici ciake hatire handu ikuhingicana
twariki kuigirira ngirathi ni turutaga gathani gaka haha tondu gaka kaimaga gututongoria kumenya kuiga space ira tugutigi haha. Gathani gaka kaigagwo mwena wa left, wakaiga mwena wa left ni tugekiraga kahiu tondu gathani gaka tugire tukianjiriria ni kari mawira maigana ona. Number 1 ni kaigagirirwo mugate hindi ria mundu aranywa thufu na kahiu gaka, koguo mugate waku ukora haha na hihi nige kuigirirwo bata irio retinia mugate waku akurianiria na thufu uhake. Ukeherio mugate ungikorwo ni uraria irio cina mahindi, tuge kwa muhiano uraria nguku kana uraria thamaki, tumahindi tou turutaga tutigaga metha-ini, tuigagirira gathani-ini gaka niko gakuigirira mahindi niguo riria mundu uria urakwenderia ri uka kweheria no kweheria rika atia ariheria. Twariki kuiga gathani kau hau no turehe thani ria hihi turiria nayo kuringana na muthemba wa service uria turahuthira, tuigirire thani itu ya kuria irio hau, kana twage kuigirira thani tuigirire napkin tu hau egunje uria kwagiriire. Kuri andu ngikora ni maigagirira thani na makaigirira napkin hau. Tuigite indo icio uguo, mugeni wothe angiuka riu ready kuria, arie irio cina thufu kana ina salad, arie irio cina nyama, ina indo iria ciothe ciagirire thiini wa irio, then anyue mai na ucoke anyue na gakirathi ka waini hatari gutinda tugicomoka tukiguthuka kuga ni turiganirwo ni kina. Tukariki riu no tucokie giti tuge riu mugeni noke na ikare thi na endelee kuria. Kioria ni atiriri undu tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu eniwe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri. ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igimainie na ugima mwega waku wa mwiri. Bongerakara wadeka atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani. Njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid. igegoria ina ti kuga rirutwo. Reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Kuria mwena uria na ikuru ri no keki ukorwo githondeka thondeka keki migate ngenda mwena wa special breads na pastries yothe ni ikoragwo ni sawa nakuo. Ukorwo kiuga ta special ri urakorwo kimaanisha atia? Keki ni ici cia mostly no ici cia uhiki birthdays ko ina occasion ya ruracio guthondekera kondo kega kanyugu kana muthemba uria ungenda guthondekera naguo. Enda wemi utito tukumekira minti nyingi wikire mathangu peke yake. Sasa twarega gwikira hamwe na mikori ni twara wikira na mikori ndo riri mukori ndo no kurukia guthika wega. No mukori ni tumekaga handu hangi ni tumekaga handu hangi koguo tinga huthira gacoka ngate asa tugakorwo gaikia na harai ni thuiga handu hega. Gudia terere turaruga na seti igiri maita mere koi ya hea ri etaro ni ya hea riu ukumiruta opani ni yo ri atukuhũthĩra gũthondeka sauce enda nigetha wĩtĩkie nĩ marĩmi ĩbatiĩ gũkorwo ĩiguanĩte ta couples handũ menda-inĩ tũkaiguana wega biũ handũ ĩrĩ menda-inĩ na nĩ harĩa mũciĩ kũndũ gwĩka kũruga rũgio ĩtagwo toasting. No gĩtũngũrũ nĩ gĩgũcote ithuĩ tũmenyerete kũgarũra ũguo nĩ menyerete gũkoroga twĩkĩra pinch ya white onion ĩkorwo ĩgĩ complement gĩtũngũrũ gitũ twĩkĩre garlic powder. Na rĩu tũmahuti twakwa nĩ tũiganu kana nyongerere? Ongerera
twekira cooking cream ito ndagĩka nini ikorwo igĩtherũka na rĩu mũndũ angĩkorwo harĩa mũciĩ rĩ ndarĩ na ũhoti wa kũgũra gakirimu kau rĩ no ahũthĩre iria no ũhũthĩre iria no ũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo cornstarch cornstarch nĩguo metaga mũtu wa mbembe na kana rĩrĩ nĩkanĩrona nĩwathiga waru nyingĩ wathiga waru rĩ cia seto rĩ harĩa thĩ piũ kanyamũ gako kahana ka white gatagucũka wageria kũruta ũguo gakarema waga force gatiumaga no wageria kũruta kahora tarĩ maĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo starch twĩkĩra satellite tomatoes itũ tondũ nĩ nyũmũ rĩ ũcihe ndagĩka nini cikorwo cikĩyeyũka kana soaking ndogo ni soaking twĩkie gacumbĩ o ga pinch ona ũyũ ũngĩ rĩ twĩkĩre pasta citũ tũgũcitherũkĩtie ciuma al dente nĩ kuga atĩrĩrĩ igũtherũkĩte mũno citikũhĩte fully nĩgetha cikorwo cikĩhĩra haha wega hega surprise nyuma nako na pasta water nĩkũnengereria tũmaĩ twĩhau thengiũ rĩu gaka no ndĩgathĩe ũguo gathĩe pasta water rĩ tũcokagia nĩ rwa rĩrĩ pasta ciothe cikorwo cithondeketwo mũtu wa ngano kana semolina no mũthemba wa mũtu na hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩmĩtherũkia rĩ nĩ ĩkorwo ĩkĩruta ga thickening agent kau na nĩko tũkwendaga gũcokia haha nĩgetha tũmĩite marĩmi rĩ rĩu tũmĩnyitithanie na cheese mũthemba wa tũkũmĩnyitithania cheese mũthemba wa parmesan na wewe ngĩtũkwĩte ngũrĩte rĩtwa atĩa nĩ mozzarella bas ingĩkorwo ndĩna spaghetti kana noodles ndĩgĩkorwo ĩgĩkũrutĩra wega tondũ noodles ndĩkorwo ĩthondeketwo ya kũruga recipe ingĩ ta ici no ũkorwo ũkĩruga nayo kĩndũ kĩngĩ twĩkĩra tũu tũnini kana no tuonge tũtũngĩ tũgũkorwo garnish kũrĩ plate sawa twakinya harĩa twĩtaga ha gũcama kipindi cha lala salama twĩragwo mwana mwega nĩkĩ noda na mũtwe mũnene ĩtuko ĩnĩ tapita nĩgĩkĩ tũcame nĩguo tũkũhe maxi kana ũguo nate karibuni asante sawa no tũcame na o mũgĩcamaga rĩ ndĩna ga surprise ke haha etha point icio cigĩũkio ona ciĩ nyingaingĩ chef reke ngwĩkĩrĩre gaka nĩ irie ĩtagwo ka mango avocado salad ĩjũĩ ndĩro warĩa kĩruta kĩu ndũkahenie ma icungu njũĩ maembe marĩagwo kando korobia kando ona nĩrĩo ngwambĩrĩra bas avocado mango salad Stopita. Ndona tuigetu nema. Itobe tuiguria washira ukoira. Akuta maxi ri. No sawa. Ni wa mbere. Ila ya taishi. Nduge wega. Shama mwega.
na ndahota kuona tuindo itarori no tuhuthike haha kaundu kangiri ndona muthe nĩ kahaũthĩka wega. Okay. Mr. Peter, niĩ ndĩ mũkenu mũno. Bas. Ndongerera ũgĩ. He marks rĩ, tu ngũheo 10 kuva 10. Ndona wangenia mũno na ndaigua ngoro ĩ njega biũ. Tũkĩithi mũndũ ũmwe harĩa mũciĩ. Ngeithi nĩ kwĩ mũtumia wakwa na ciana ciakwa, aciari akwa harĩa othe marĩ, na sister yakwa ndamũgeithia. Kamjeciria tũrutaga nayo wĩra mũgeithĩke mũno. Mũikare tabarĩra-inĩ ĩno nĩtũgũthoma maingĩ na maingĩ. Ani no ngwĩrutanĩria thiĩ na mbere na gũkomenti na gũfollow na gũka haha na gũcoka na kuoya ũgĩ ũngĩ. Ndacokia mũno ngatho mũno ndauga mũrathimo mũno ndakena nĩ ũrugi ũyũ nĩ tondũ rĩire nyoneire TV no rĩu nda experience ũndũ ũyũ. Ndacokia ngatho mũno. Mr. Peter na nyabe gwa irio ciuma njega. Nĩ kanyamũ ndona hau gatũhe surprise ka salad. Ndagũga kuma na mango, ndagũga kuma na avocado na hapo ndona tarĩ parsley. Kakwĩra asante sana kwa hiyo na no ndona ũkĩithi mũndũ ũmwe harĩa mũciĩ nĩ tiguo kĩgeithania. Ni wa mbere ndikũgeithia mũndũ ũmwe tondũ ndĩna mafans aingĩ kũrĩa mwena wa TikTok, mwena wa Instagram itĩkaga Jack the Barbecue Chef, TikTok ngeita Chef wa Kapa na YouTube ngeita Chef wa Kapa. Mafans makwa inyuothe mũgeithĩke na arĩa me harĩa mũciĩ ndageithia my mom kũrĩa mwena wa Nyandarũa mwenda andũ ithĩka mũno mena my father my sister na mũgie na kiumia kĩega. Asante. Twakinya mũthia wa tabarĩra ĩno itũ ya irio to gĩtheri na ngwĩraga ũgatwandĩkagĩra ũgatiga ka message harĩa page itũ ya Facebook nĩ irio to gĩtheri na mwena witũ wa TikTok bado no irio to gĩtheri nĩguo twakorwo gwĩta ũkĩũrĩanĩra na ithuĩ kana ũkĩruge na ithuĩ nĩguo twagĩkanĩra tũrĩ o hamwe o kinya kiumia gĩũkĩte. Tego Chef Njogu Brian.